Muthianiriro wa ngari ni umwe wa mathina maria makoragwo magumeire mucii wa Nairobi. Thina uria wonekete kwaga kihonia mahinda kwa mahinda ona thengia ya thirikari guikara igithugundaga njira ngurani cia kunina muhatikano. Na niguo kugeria kunina muhatikano uyu, thirikari ya kaunti ya Nairobi ni yanirire mukana uria ukwambiriria muthenya wa Jumatatu kiumia twerekeire. Gutire ngari ya ukui wa muingi ritikagirio kuingira gatagati ka mucii wa Nairobi. Kuringana na riendikithia riri, ngari iria ikuagira ruti ta Thika Road, Waiyaki Way, Kipande Road, Limuru Road na icigo ingi itiganite muico wacio arikoragwo ari Ngara Fig Tree. Nacio ngari iria ikuagira ruti ta cia Pipeline, Kangundo, Buruburu na icigo ingi itiganite muico wacio urikoragwo ari gicukiro kia mbathi kia Muthurwa. Nacio ngari iria ciumaga Ngong Road muico urikoragwo ari Railways na icigo ingi itiganite. Ene matatu riu ni maugite ici ni iroto na gutire na uhotekeku wa mendikithia ta maya gukinyanira, makiuga icukiro cia ngari itire na kundu kuiganu gwa kuiga ngari. Citingiganira kundu guku ona kaba omweke uguo mwambe mwete forward cire ciki mutigete cia ruti ingi forward peke yake muigize forward huko hata forward muone kama zitatosea peke yake. Nitogukorwo ina ciana nyingi itirona gwa gukoma na no urenda guciara ingi uraciara ikomage ku. Nimongereire kuga thirikari ya Governor Mike Sonko ni iratengerera gwika maundu hatari na mubango kuona mangirambite kuongerera gwaka stage nene kuria ngari ici ireigagwo mbere ya kugathika mukana ucio. Ngirambite gwika atire mambe moke maramie kiwanja twambe kuone kuria tukuiga tukuiga ngari tondu matariu hindi yo tugiikia kura matwete bagutharia na guku mongerere kiwanja niguo tuone space ya gwika atia ya kupaki ngari mambe maramie kiwanja macoke makorwo na arrangement njega. Oho ni maugite ona thengia ukorwo mukana uyu ni urikitie kurutwo matina kuruhanio niguo maheane mawoni mao mbere ya ugathikitwo. Ndio kana ni kuira mairaga wiro turutaga kana niki tondu matiaranagiria na ithio mangibatara undu mathia magekira maundu ma office magoka magaturehera makigeria kana ni makuruta wira. Amwe a athii aria twaraniirie nao nimonekire kwaga kuiganira na itua riri, makiuga ni marithiaga thabari ndaya kuma icukiro-ini cia ngari riria marenda kuingira tauni-ini. Na riu ndi muikari wa kundu ta Rungarunga ni ukuona ati ni ndirathie distance nene muno, undu ucio no guthie o affect muno. Itapidi nitembee mguu ili nifike pale, utapata kwamba nimechelewa. Sidhani kama wale ambao wametuandika kazi watatukubalia kama tutakuwa tumechelewa. Riri tirio rita ria mbere thirikari ya kaunti ya Nairobi iraruta riendikithia riri kuona rikoretwo rikiaga gukinyanira mahinda kwa mahinda. Na riu gutiri undu ta nganja o tiga kugia na wetereri nginyagia muthenya wa mwambiririo niguo kuona uria maundu magakorwo matarie thiini wa mihango ya thirikari ya kunina muthianiriro wa ngari guku mucii munene wa Nairobi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.